tarie ndire na kauru Ngai ni amenyereire akangitira na ni ahe mihumu rucini rwa umuthi ndina itumi ciganite cia kumwira ni agireire nawe ngakihoka ni warahuka oro wega no angiko Ngai ni akorwo agikuhe mihumu rucini rwa umuthi onawe na itumi njiganu cia gukorwo gicokia ngatho. Karibu sana tuko tugitwarana hamwe nawe tabarira-ini ino twambagiriria thaa imwe tukarikia thaa 4 cia rucini na tugukona maundu maingi muno makiria tukiunanira njung'wa na njamba ndongoria thiini wa studio thutha kahinda gatari kuraihu tayari ni marikitie gukorwo magikinya no mbere ndaya reke ndambure andu maiganona na nigetha ngumurikire magatheti uria magitarie na oho no ngukorwo ngiguthomera kiugo kiria gigwiko gigitutongoria muthenya wa umuthi. Wa mbere tutanathoma kiugo kia muthenya wa umuthi ndirageragia kuona ngirora mohoro maitu githoma thini wa social media ngathoma articles citiganite ngeyuria umundu wathire ku ni ciko irakorirwo ikimakia ukona ciana nini uria irahahamwo kimwire uria ingi ciroragwo maundu magakorwo ni mathukite muno makiria na maya matirekwo ni nyamu marekwo ni andu koguo ndirakorirwo na ihinda ria kwiyuria umundu wathire ku. Karibuni sana na nigetha tugikorwo tugikiaraniria oro ringi rucini rwa umuthi ari muthenya wa TBT Thursday tuko tukiririkania maundu ma hau kabere na uria gwagitarie ni ndonaga andu kabere magicayanira andu magicirania andu magakona ihinda ria gukorwo magicayanira o enyewe kungiakorirwo na mundu wina gathina ni wonaga maita maria maingi ni marecirania na magatangikanira o enyewe maundu mau mathire ku. Kiu nikio kiuria kiria tungiamba kwiyuria na nigetha tukona ihinda ria gwiciria na kwimurika ithwe enyewe. Thengio muno mundu gwitwo Karoi Peter, mundu gwitwo Ngash ni muini wa nyimbo cia country, mundu ogwitwo Nick Mutito asanti, Dorcas Mash thengio muno, Dr. Anthony Gishunga asanti sana, maya ni top fans aria majira ni marahukire wega na magakinjira njarahure. Mundu ogwitwo Anastasia wa Jogo asanti sana, Wageshi Miriam ni ngatho muno inyuothe murathi na mbere kwaraniria hamwe nani. Page yakwa ya Facebook ni @Muthoni wa Wambugu Nyarari nayo ya wira-ini ni @Muthingi TV. Twecokia ngatho hari aria othe mutwirораgira onjoria othe ona aria makigithitie na kambuni ino itu ya Muthingi TV ni ngatho muno makiria. Tukuingira imwe kwa imwe hari kiugo kiria gigututongoria rucini rwa umuthi na ni hinya muno gukorwo na ndio ikandi ndathoma ibuku riri kuma ndaikariire giti giki. Ikoragwo chapter imwe tu ibuku ria Ngai kuma Obadia imwe ikoragwo just one chapter. Obadia ndire imwe kana igiri, it's just one. Riu Obadia ino imwe kamuhariga 17 kiugo kia Ngai kirauga atiriri no riri na ni ngatho muno mundu gwitwo Njage ni njugaga kaingi ni umwe waria manjikagiria kiugo kiria gigututongoria na kina Pastor Rose Mbogwa asante sana ni marathimo. Arauga no riri andu amwe ni magetharira kirima-ini gia Sayuni ni magetharira no riri andu amwe ni magetharira kirima-ini gia Sayuni naho handu hau hagakorwo hari hatheru andu a nyumba ya Jakubu ni makenyitira bururi uria wi wao kiumbe. Tugukinyiro hau na uhoro uyu ni uhoro wigi a Israeli ni hindi ria makoragwo bara-ini maita maingi muno makiria ni mangenagira nari na nyingi akina Amaleki ni tuyathu iria ciothe ciang'ethagira ruriri ruru rwa Israeli na rwari ruriri ruthure no ni hakinyire handu magikinya kumiririo Ngai ni amatumagira anabii, Ngai ni amatumagira ndungata ciake, rimwe ni amatumagira andu aria akicagurite tukuririkana Musa kiambiriria uria waranagiria na Ngai na haha no gutumirwo matumirwo umwe wa anabii aya anini akina Obadia kana Obadiah. Kiugo kia Ngai kirauga no riri andu amwe ni magatherera ni magetharira gwitharira ni kurira kirima-ini kia Sayuni hindi ria we uri na mathina uragira ha a Israeli moragira kirima-ini gia Sayuni na tukiuga kwa kirima-ini gia Sayuni kuga hau niho mathiaga gutungana na Ngai imwe kwa imwe na koguo rucini rwa umuthi ndirenda guku challenge na ngurie we uragira ku hindi ria maundu na magerio ma gukugumira uragira ku no kiugo gigathie na mbere muhari-ini umwe tu no nao handu hau hagakorwo hari hatheru andu a nyumba ya Jakubu ni makenyitira bururi uria wi wao kiumbe. Ni tuona hindi ria worira Ngai ni hindi ria watu wa Ngai ni we your strong tower kana riuriro riaku ikirima-ini kiu gia Sayuni
nĩ arĩkoragwo agĩkũnyitĩrĩra, nĩ arĩkoragwo agĩtũma maũndũ maku magacĩre, nĩ arĩkoragwo akĩrũmbũyania nawe, na nĩ arĩkoragwo agĩkũgitĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ maũndũ ũragerera maritũ, marĩa mothe ũrona marĩ kĩriga, marĩa mothe ũrona hena rũthingo mbere yaku kana makahana kĩrĩma, na ũkona hatirĩ na njĩra, korwo ũgĩetha rĩũrĩro rĩaku thĩinĩ wa Ngai na hatarĩ ũndũ ta nganja. O ta ũrĩa akĩrĩa ciana cia Isiraeli, o nawe nĩ agũkũingĩria thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wĩ waku. We ndũkamake kĩrĩa kĩrĩ mbere yaku, na atĩ Ngai arĩ mwena-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tinda wega, na Ngai akũrathime. Na nĩ ndauga tũkona ũmũndũ harĩ rũgano rũtanangenia nĩ rũra trend right now rwĩ kũrĩa mwena wa Girigiri. Wakairĩtu karakorirwo gakĩhahamwo kĩmwĩrĩ, kana kanini ga thukuru na karakorwo gagĩkĩũragwo. Ciĩko ta ici nĩ cingĩhĩte mũno makĩria, andũ kũiya ciana, maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa society, andũ gũkorwo makĩũragana, andũ gũkorwo makĩmathĩra wenyewe, gwĩciria o wenyewe. No nĩ twambe tũkorwo na wendani, twambe twĩyende, twendane nĩgetha tũhote gũkorwo twambe twĩyende nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩendana. Na nĩ tũkĩũĩ rĩu nĩ rĩmwe rĩa maathani, ũhoro wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwenye. Koguo Ngai arotũgitĩra, arotũhe wendo ũcio, na arotũma maũndũ maitũ makĩagĩrĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe, kuma na kiugo kĩa Obadia 1, arotũgitĩra kuma mothe. Nĩ ngatho mũno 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 makĩria mũndũ gwĩtwo Njagi, nĩ kiugo kĩega. Tinda thayũ nawe, Ngai akũrathime, o nawe nĩ akũgitĩre, hamwe na ndungata cia Ngai iria igĩtũtũmagĩra ndũmĩrĩri ta ici. Na nigetha tukorwo tukĩingĩra kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ headlines cikahanana. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga trouble in the paradise. Nĩ mathĩna marĩa makĩrakĩoneka marĩ paradise, na paradise nĩ kũ? Nĩ thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo, na ũyũ nĩ kũhĩtũkĩra ũtongoria wa Kenya Kwanza. Ĩyo nĩyo headline itũ. Ngathĩti ĩrauga Ruto has called a meeting of UDA elected and also nominated leaders next week. Na muthenya ũrĩa thagathagĩtwo nĩ muthenya wa muthia wa kiumia gĩũkĩte Friday, na nĩ ũrakĩona ngathĩti kiuga trouble in the paradise. Nĩ tũkũmũrĩka tuone nĩ mathĩna marĩkũ maya, no mothiũ maya ti mageni, nĩ makuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mount Kenya region. Ndĩrona ũthiũ wa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, oro hamwe na Cabinet Secretary wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, na ti ũngĩ nĩ Moses Kuria. Aya erĩ nĩo maroneka hihi nĩ mararũa makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa paradise na kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kana ũtongoria-inĩ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrauga no longer at ease. Ũthiũ ũcio naguo nĩ ũhanaine, nĩ tondũ namo mothiũ marĩa makĩhũrĩtwo mbica haha nĩ ndĩrona ũthiũ wa president na akũnjĩte ũthiũ akĩhana mũndũ mũtukanĩre, nĩ tondũ nĩwe akĩrĩ mũtongoria wa thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. Na ngathĩti gathiĩ na mbere kauga all is not well in President Ruto's inner circums and it is exploding into the open fast. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mainio to ndahutia, na ũgakĩona atongoria matiganĩte makĩheana mĩario yao. Mũndũ gwĩtwo Boni Halwale nĩ ũmwe ũrĩa ũraera president rĩu ndũngĩrutithania wĩra na andũ ta Cabinet Secretary wa wonjoria mũndũ gwĩtwo Moses Kuria, mũbute mweherie wĩra-inĩ. Na ndĩrona Rigathĩ wa Gachagua onake mũthenya wa ira ndĩronire magĩcokanĩria mĩario kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na macio nĩmo mothiũ ma ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. So we have a same headline hau igũrũ naho. Ngathĩti ĩkĩrĩ oho na ĩgakĩarĩria not so fast Mora, will you marry me? Ũyũ nĩ mũndũ wĩkaine ta Mora, tũrakĩonire agĩkĩhotana mahenya ma world 800 meters, na rĩu ndĩrakĩona ũhoro wake wa gũkĩenda gũkorwo agĩkĩhikio na surprise ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩkĩhanĩka. Macio nĩ tũkũmũrĩka. Terror strike that changed our lives. Mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku, na ũndũ nĩ ũrahutĩtio nĩ ngathĩti mũthenya wa ira. Nĩ gwakorirwo na ndogo ĩhũrĩtwo mbica haha thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation hau kĩanda, na rĩno nĩ tharĩko yakorirwo ĩkĩhanĩka ya itoi cia Al-Shabab, na mĩoyo ya andũ makĩria ma 67 magĩkorwo magĩkua, na ndwarĩ ũndũ mwega orona hanini. Rĩu ngathĩti nĩ ramũrĩka ũrĩa kwahanaga gĩthagathago gĩatũmire bũrũri ũkorwo kĩrũgama gwa thikũ 4 o tũgĩkĩgeragia gũteithũra arĩa makĩrĩ kũu thĩinĩ. Na rĩu ngathĩti nĩ ramũrĩka ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ yacenjirie. Amwe maiyũirwo nĩ trauma, angĩ matiĩrĩga gũgacoka tondũ yakĩrĩ mall na andũ nĩ marĩ na biacara ciao kuo. Na rĩu ngathĩti nĩ ramũrĩka mĩtũrĩre ya andũ aya ũrĩa yakorirwo ĩgĩgĩcenjia. Ũcio nĩ ũhoro ũrakorirwo kana wandĩkĩtwo haha wakorirwo ũkĩhanĩka mĩaka 10 mĩhĩtũku. We cannot remember angĩkorwo nĩ ũkũririkana wega ũrĩa gwakĩhanaga, na no wega kwĩyũria kĩũria nĩ tumĩte hau. Recently nĩ gũkoretwo na tharĩko ta ici,
ona no ira ndironaga nyumba imwe rakorirwe kimundio nyumba irakorirwe kimundio mwaki kuria mwena wa Lamu na kinyagia mundu umwe gukorwo agikua ni tuonete nduthuki maabitha a borithi makiranga na ngari ciao na mageko magikua no ni tumite hau twita bururi wa Kenya ati tugakorwo tukigutha githuri tukiuga hakinya ni security ni twikite kaundu icio ciuria ni ngukorwo ngicokerio ni mundu gwitwo Peter Kifuku oro hamwe na mundu gwitwo Mutito wa Njoroge thutha kahinda gatari kuraihu tukingira hari kumurika ngatheti ici citu cina maundu maingi horo wigie githomo onaguo ni hutitio ngatheti-ini citu horo wigie ugima mwega wa mwiri ndironire ndawa cireranikanire citikinyaniire ikiro ithie na mbere na guthukangio thiini wa mathibitari matiganite macio nimo maundu maria tukuona mo rucine thutha kahinda gatari kuraihu no tukurora cost of living borrow leave from Kibaki's Uhuru's playbook. That is President William Samoei Ruto told nitukumurika nigetha tukiona ni atia thirikari irethagathaga guko ni anyihanyihia thogora wa muturire na nugwa kahinda gaka reke nigetha ngoro nginyitanira na aria tukiri nao thiini wa studio na tuko tukiunanira njongwa ni thengio muno Rose Bogwa ndona message yaku ugikiuga ni muthenya mwega muno makiria ukendithiria andu othe muthenya mwega ona weta kwendithiria muthenya mwega na Ngai akurathime tuko tukimurika horo wigie report wa ifande cia kiriu tukoretwo tugiciaririria na njira nene muno makiria ni ukuririkana ti undu mweru hau kabere twari na ifande ciakorirwo ikirehwo ni thirikari ya mundu gwitwo Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na kuhitukira huduma number ndicio ngikorwo gikanjwo ni thirikari na ru thirikari ni irenda gukorwo igituiyukithia ifande njero na iria kurerikana ati ifande icio ciagiriirwo gukorwo ikigitira data ya muingi oro na hamwe na gukorwo igikuruhania muingi oro wothe na ru mitaratara ya mihango eno ya uheani wa ifande ici cia kiriu ni thiete na mbere gukorwo igitwarithio na mbere koguo reke twamukire report iyo na thutha kahinda gatari kuraihu igukorwo ngicokereria no thi na mbere kwananiria hamwe na ithwe tukiambiriria hari kumurika ngatheti. Thirikari iri mihango-ini ya gukinyaniria muoroto wa uheani wa ifande cia kiriu kuri muingi mutaratara uria wirigiriirwo kurugurio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto tariki 29 mweri-ini uyu arita njira ya gutacukia ikinya ria gucenjia uheani wa motungata ma thirikari na njira ya ukinyaniria wa kiriu na muno makiria hari kugacirithia wonjoria wa kiriu towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and national master population register. Mwandiki mukaru ministry-ini ya thama Farothi Julius Bitok muthenya wa umuthi ni ageire na giikaro agikuruhania ikundi cia muingi guku bururi-ini ari hamwe na ruhonge rwa Amnesty International rukirugamirirwo ni murugamiriri munene Halton Irungu hamwe na angi aingi magiciririra wagiriru na uthondeki wa uheani wa ifande icio kuri muingi. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. The number of civil society organizations here present, we have spent the last 3 hours discussing the preconditions for an effective digitization of identity. Mihango ya uthondeki wa ifande icio ni gutigirira ati ni akuruhania muingi wothe wa bururi ithingate ugitiri wa data cia muingi wa bururi na makiria gutigirira ati muingi ni wehoka uthondeki wa ifande icio na riu thirikari igitigwo na itemi ria guthomithia na kuiguithia muingi bata na wagiriru wa ifande icio. We are very keen to make sure that the design of the UPI and the third generation digital ID, that it is based on 3 principles. The first is public safety. Ensuring that data protection, that your privacy as Kenyans is protected by design, not by accident, but by design. Secondly, that there is inclusion, that for those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that should not happen in this process, that actually the beauty of this new system is to make sure that all are included. The third area relates to the issue of public trust.
Ibandĩ ici cirĩkoragwo na namba yoĩkaine ta UPI, namba ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũmatha motungata mothe gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ibandĩ icio nĩ cirĩhũthĩkaga nginyagia macini-inĩ, cigakuo kũhũthĩra thimũ cia moko, na makĩria gũkua data ciothe cia o mũndũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na ĩmwe kwa ĩmwe tũkũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa mũthĩ na Peter Kibuku, karibu sana. Asante. Twakena kũnyitanĩra hamwe nawe ngũkũhe kanya gako kĩgeithie mwĩrore witũ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa TBT. Nĩ mũthenya wa TBT, turirikanaga maũndũ marĩa makĩrĩ kuo tene. No mũthĩ nĩ tũrona harĩ mũthaki ũmwe hau ũragĩũkire kĩharo kĩa ndege, arakora mũndũ anyitĩte karatathi gakiuga will you marry me. Tugakĩrigwo kana nĩ kuma ngoro ĩkana ũguo nĩ ũndũ wa kipindi kĩa gũkĩhota mathako. Otherwise reke ngeithie eroreri aitũ othe, ikimere thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũgĩtwĩroragĩra hĩndĩ ciothe. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra, silent viewers aingĩ mũno andũ arĩa mataragia nĩ waingĩ. Ndikimere karibuni sana, mũtũthikĩrĩrie tũgĩthathaũra magathĩti na tũkĩrunga iria ingĩ tũkũrunga haha, na nĩ thengiũ. Ngai akĩrathime Mũthingi TV nĩ ũndũ wa gũtũhe opportunity. Amen. Asante sana, twakena mũno Kibuku. Nigukorwo tukiunanira njung'wa nawe rucinĩ rwa mũthĩ. Mambo ni mengi sana na ĩramũkorwo agĩtarukia Mount Kenya kĩgunengere The Standard nĩ ndakorwo ndahutio ũthiũ wayo, na ũkĩrora ũthiũ wa ngathĩti ĩyo kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ĩratandithia na nĩ ya atongoria matiganĩte. No tutanakinya hau rĩ, ũraigua bũrũri ũgĩthiĩ atĩa kũrĩa ground? Ground maica no maritũ na andũ no marakĩharĩria gũkorwo me maritũ makĩria, tondũ torĩa ngoretwo ngiuga hau kabere nĩ atĩ twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ andũ nĩ kũte marate mawĩra nĩ gũthira marathira. Mũndũ araroka kũrĩa arutaga wĩra ĩ kambuni akerwo tafadhali nĩ twenda kũnyihanyihia andũ na koguo hihi akanyihanyihĩrio ro hau. Wa kerĩ thĩinĩ wa biacara nacio nĩ iritũhĩte mũno. Icio ndwĩragwo tige wĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa wageria gũtaranĩria ciringi na karega gũka ciringi igĩrĩ goka ciringi ĩmwe, rĩu wekora nĩ watuĩka nĩ we disqualify na gũtinda ũkĩdisqualify nĩ mũndũ. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno kahinda-inĩ gaka, no ũrĩa ngwenda gũkĩra Kenya nĩ atĩ kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ twĩharĩrie mũtũrĩre nĩ ũkũritaritũha makĩria. Hena ciũria nyingĩ tũkoretwo tũkĩũrania ciĩgiĩ maguta na thirikari ndĩrahota gũcokia kĩũrio na kĩmwe, tondũ parallel ya maguta ũrĩa ĩroima ũmũthĩ na ũrĩa yoimaga hĩndĩ ya maguta moima 159 nĩ thĩ gũkĩra ũguo. But the government nĩ wamenya nĩ yongereire kĩndũ gĩgwĩtwo VAT, na nĩ twamerire VAT ĩyo kũngĩani kũhaica. Rĩu gakĩra Kenya meharĩrie kahinda karitaritũ makĩria, tondũ VAT nĩ gũkĩongererwo from 16% to 18%. Nĩ maũndũ marĩa mothe thirikari rĩu mangũkĩmũmĩrĩire tikabangiarie ma nĩ tuikaraga haha nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma, na nĩ thirikari kĩna majority thĩinĩ wa parliament. Rĩu koguo na majority leader nĩwe ũgĩtongoria na nĩ kuongererwo. Rĩu maũndũ marathiĩ makĩritũhaga oro mũthenya, no rĩu rĩ ithuĩ tũkũritũhania namo. Bũrũri ona waritũha mũndũ aritũhanagia naguo, nĩ ta ũrĩa ũthiĩte ũgakora atĩ wakinya handũ barabara nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbura nĩ yambĩrĩria kuura, ndũrĩ handũ ũngĩyũa, nĩ ũikaranie nayo ũthiĩ mbere ũthonge mbere nginya hĩndĩ gũtuĩke nĩ ũgĩthiĩ harĩa kĩagĩrĩire. Otherwise ũguo nĩguo kũhana gwa kahinda gaka, tũkumanĩrĩria nakuo ũrĩa kũhana survival for the future. Rĩu haha nĩ mũndũ a make sure atĩ ndanahorokera maĩ-inĩ, aikare arĩ o ha igũrũ ngito no kũrĩagĩra. Gũtirĩ kĩmera ona kĩmwe gĩtathiraga, ona ng'aragu nĩ thiraga, ona ng'aragu ĩno twĩnayo kahinda gaka no ĩgũthira. No rĩu kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ atongoria aitũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa kũrĩa thirikari-inĩ ya rũgongo ti ta maraerewa ũrĩa kũhana, tondũ nĩ gũkĩona mĩtuhũkĩre maratuhũka mĩario, mũndũ akera andũ atĩ maguta nĩ monge, akamera atĩ menje ithima ciao. Ucio nĩ ũtũrĩka mũkĩru, ucio nĩ ũtũrĩka mũkĩru. Nake ũrĩa ũngĩ nake na ũcio no wa Kiambu, nake ũngĩ wa Kiambu advisaga thirikari
nake akoragia Kenyans ati muri ona mana thirikari no riu nacio ni andu aitu ambe haria mbere David Dine wa ni wa githunguri riu horo ucio ukako wi muritaritu hanini riu tugakirigwo wega ni atia ngate gukiu ndiramenya ni atia no miario nayo ndikoretwo wi miario miega ni gukoretwo na ona gatheti ciothe ni irandika headlines ni ihanaine gatheti ya The Daily Nation irauga trouble in the paradise. Yes. Undu uyu weyumiria already president next week ena mucemanio wa kiama kia UDA. Yes. Kiaria macagurirwo ni Wanjiku na kiaria o enyewe makorirwo makinominate. Na gatheti irauga atiriri. Yes. Who will blink first? An online exchange between Deputy President Rigathi Gachagua and Trade Cabinet Secretary Moses Kuria in the latest in series of roles that expose a simmering power struggle and the soft underbelly of President William Ruto's ruling Kenya Kwanza administration. Na hiyo nakauga no longer at ease na ni hori watongoria cio mararia ukirora maundu ta maya eto andu gakoretwo ari kaundu kambiririo kahora riu ni undu utangihithika riu gwiciria ni haria heragwo ni rigiteire no riu ngwenda kuria atiri Kenya Kwanza ri o ta thirikari iri ingi ciothe ciana kosi kuori kwina kabira nyingi muno thure ni kuri andu akuma Mombatha mathurirwo na Kenya Kwanza tuge the 47 okay tuge 8 provinces ni gwathurirwo andu aingi muno na andu acio mathurwo tutiri turona ni kuri ginya ma minister muimite miene ya Kenya kuna ma minister ingi muno ona ni kuri Machoge uria wa education uria umite Githii for example kwina Owaro umite mwena wa Githumo kwina ari angi muimite Mombatha ta mutumia uria urari kiria MP wa kuria Malindi twina andu muimite na andu aria muimite kuria ku gakiuria atiriri kariki acio matira tuhuka miario ni ore ingiuga ni wega mucemanio ucio ni ugagiko no mucemanio wina bata ni wari Gathi wa Gachagua na andwa yake na niguo ranjira ni urahanika uyu niguo agire gwikika ona uragire guko wikikite is a meeting we supposed to have happened ni mucerere uko twikikite no ngwiciria ni wekikire athie ikare thi na andwa yake ndurika ici turikite uguo mundu othe othuritwo umite Mount Kenya region taroro ria miru kurathi marathi kuguruta na nguo mbere ya andu uyu ni mugavana agathi kurutwo nguo ni deputy wake na ti nguo ici cia mwiri no ni thonia ciko ima hau toka Kiambu ma MC akiria gikuyu othe tigo uria wa haria hetagwo ki haria Githurai no cio die ndaigu aya angi othe marathie ukona ta MC wa kuria gwitu okiraga nyita kameme wa kuria thiguna akaria miari uyu ukarigwo woi turi oku na kirio ngimurata witu no ni tukoetwo muro tugikimwariria ni aratuigwa Kamau ni ariga gucokania governor ndamuire ucio ni timutugo mwega ni ndamukanirie ni ndandikire ngimwigiwa uhoro ucio ni uhoro muru muno munene waku ndagatiga gutuika munene waku na Ngai ena gitumi kia mundu ucio no ko ni mukivu hau iguru muhetu gitio kwa ihinda riu Ngai akuhete nigetha Ngai akurathimio thi hau hangi kugo tugakora ati mathina maria twina muthinyi wa Mount Kenya region ni maingi muno na mathina mau tutira need president no we don't need the president on turani ithuĩ twambe twicokie nduru tuthi thutha wa hema koguo we uri orona bare no na ni bare ri kureke twambe tuthathaure bare ri koretwo ho ni gatagati ka deputy president Rigathi wa Gachagua na cabinet secretary wa Wonjoria. Icio nicio headlines cia gatheti cia The Daily Nation, The Standard. Gatheti kauga atiriri wa mbere ni kurerwo kwina arrogance iguru muno especially kuma kuri mutongoria gwitwo Moses Kuria. Gatheti gathi na mbere ikauga atiriri kwaiya gukorwo kiria mararuirira the barriers they are linked to the local Mount Kenya supremacy political battles. Ikorwo toki uteti kiwira ikorwo ni kiuriri ona giko ihana uguo ri uira wa matha ici twende kana twage kwenda mundu we na giti kiria kinene thini wa Mount Kenya region ni Rigathi wa Gachagua niwe deputy president kana ni agakorwo kuo rucio kana ni agakorwo kuo keri no umuthi mundu we na giti kiria kinene ni Rigathi Gachagua no ndireragwo to nginya ukorwo we thirikari ni ningi we mucagure ningi we in a position ni ya gukorwo ati we deputy kana president koguo to nginya ati ukorwo we hando nigetha utongorie ruriri hindi ciothe power comes with authority power iria ina Rigathi wa Gachagua eta munyinyi wa mutongoria wa bururi nio ina muhe authority ya kuhota gukorwo we hau iguru he has what it takes. Moses Kuria and the others
taru ona andu amaire uko makibicana na Rigathi wa Gachagua ni atongoria ari angi mathuritwo hihi ta governor kana MP tore turakiona kwa muhano ta MP wa aria mathuritwo ta Ndindi Nyoro ria thuritwo agacoka atuika chairman wa budget Moses ni kuhe kwa muhano Moses ri ona ndari wa UDA ari wa kiama kiho na ni wega tuthie handu giake ya chama cha kazi na ndaingirire andu athurirwo ni andu anyinyi muno ari kioguo agicoka riu aragiuka aragikinya hau ni wega ukoya basis gutire mahitia no ni harenda wisdom Rigathi ino roiga ati he is insensitive and he is arrogant riu maundu mau matingi gutwara kuraya maundu mau magutuika arrogance matingi gutwara kuraya no horo wa supremacy battle ya Mount Kenya region nima is real but ndigwiciria ino niyo njira iria njega na ringiri andu aitu maikagia kura kuringana uria mareci na uria marona niguo kwagirire ni uguririgana turai na mutongoria wa bũrũri gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni urari mutongoria witu na arerire andu ndamwira muthuri uyu mandu mararega riu we urenda gucaria utongoria wake ati wira acio matiiragwo Mount Kenya region mathuraga mundu amekura niwe wagiri na matiaragia koguo riu tubara tutu megutwira kuriokire Kiambu na ari thiini wa Kenya kwanza as an umbrella agithiururuka agithiururuka pio no ndakura itio na itiakinyirio na hona itiari comparable ona itie ona tutingiaria ndeto cio to ciari nyinyi muno no riu ri ahocoke riu oke riu one gitikiria na ndaingirire kiria kinie gucu ya satiwo guthia nie ingiriwe ingiaruta wira ndeithia andu aria ngota guteithia miaka ino 5 iwe ingi 5 ngai angikaigua tha na njira ikiri tuthie na mbere no riu ona waturikira haha giki giti no agiteini tai tondu yakura hinyura wina Rigathi wa Gachagua wi iguru kumbukira even if he is a friend of the president but also no mwakaria raisi ati maguta maria me iguru riaku ukamahea gitio tondu ngai wekirie atia na maundu bara taisi is very very wrong twaire ko tukidiscuss uhoro wa one man one vote one shilling cost of living twaire ko tukidiscuss uhoro wa githomo gia ciana citu riu twa discuss tufara twa wana giko discuss one ya angikorwo riu aria macaguritwo Mount Kenya region ndigwiciria kuri andu mena powerful positions taya na ugakora hari wari ange macaguri akimani wa Icũng'wa very powerful positions no raguga kiona Mount Kenya region matiraria na mweri umwe ni tondu riu niguo ndakura twaire ko tukidiscuss the cost of living tuguteithia andu atia andu itu ni marate mawira muno tukumateithia atia andu itu ni marate ni metereire gukorwo mena kahira karitu muno thiini wa biacara tukumateithia atia no rugakora ati turathi kumera ati menje ithima cia maguta na maundu maria mangi arrogance na gutuika very insensitive that is the worst thing no gakiuga ati Rigathi wa Gachagua eta mutongoria ni arageria kadi ya uwezo wake no yorio ukihoreria andu anigetha magicoke raini to mundu ni oraga no aicokio raini no riu aria aragicokia nao ri ni magiturikire muno ni mathenga ni kuhuna nga gutire itheru nao matiraigua no maraigua gwitha gukome mbara-ini o matingihumbira mahumburire mari macirutite na nja andu magicione so gakiuga atiriri ni nginya ri tugatiga ukona side shows to deal with the real issues there are other tribes today marasa aria marageria gucairia the opposition in government ithuĩ handu hoguo turageria kurua the other tribes aria meko tuone we dominate the other types ta ungirora ha mararia uhoro wa githomo gia ciana ciao uhoro wa ciana mekuna thiini wa thirikari uhoro wa maundu maria ma development meguka kwao no ithuĩ twambitie ukori twi bara-ini iyo ni njira njuru muno na bara ici ndakura ciumite kuma rukongo nginya kuria macirani na ndakuwe muhano ya county cigana no ni turakera tutura county itu maundu ni maracenjia kwa turite na bara nene muno OMC arugama ni bara akihura governor riu ici bara etigaririire miru riu bara ici nicio tutarenda tutige kudina bara tugerie ku deal with the real issues ne tugane team competent ni aratariria mundu gwitwo Moses Kuria akauga hindi no merega kuhingiririo macereirwo me hamwe na mundu gwitwo Kithure Kindiki no ndonire Kithure Kindiki etetera gikiuga ni undu hanganagia na thariko yari kuo hedio mahingiririo ri ni arathie na mbere na kuga kana gatheti niguo irataririe kauga mundu ria watumire mangi gakinya kuhingiririo ni mundu gwitwo deputy president Gachagua niwe watigidikiriirie president kinya gukorwa kihana ta kuri ma reprimand igathie na mbere kauga Mr. Kuria yesterday told the nation that he is not in any fight with the deputy president. In reference to DP's remark, the state officials should emphasize
with Kenyans struggling with the current high cost of living. Icio nicio ciugo ciake. Haha kĩanda ndĩrenda kũnyitithania ũhoro. No ngwenda gũkũria ũhoro wa State House. Ngũria atĩrĩrĩ. No mwene State House. Nĩ Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ president. Na Rigathĩ onake nĩ gwĩtwetĩtwo. Ingĩũka gwaku rĩ, ai no ngĩũke ingĩathane ikwaria ma. As until a certain limit. Niwe wani invite niĩ. Na ndũngĩ invite njoke njuge atĩ nake mundu gwitwo Dr. Huku hati ndekuingira no na nie de invite no gucogera kwiu no there is a system in State House is no State House ndirakura ni kururu State House andu mundu wothe ukoragwo ku especially the security officers makoragwo makiruta wira wao uria waire kurutwo ndikatwe hamwe na riu ni atige gutu riu mundu uturirikane aragire ukorwa agithi US kuri ni undu wa maundu ma trade no ndanathie undu wa US ni ukumucost muno tondu undu no gwa watumita ndoigire ha ni gwagirire ginya igire State House ona president hindino araricera riake ri na njari marari na Adan Mohammed ndiakwira atiri na ni atariwe wa introduce ta cabinet uyu riu ndagikinya US ni undu wa arrogance ino yake na nikio riu aragiria gucaya to podium guku kwa kweria kwi represent ona guku gutira atirire tondu ni ngwisia akirio ndakitikiritie kuingira thini wa State House maundu ni mathia makiarukagira no kiuria ni kiu ni president no reke ngwire tukiona turi na thirikari ringi ikire very confused tondu gufuta mundu tiraithi uguo reciria tondu mundu uyu uririkane ni mundu wina kanua gakiru yes na akiriona support na ngakinya kuheo gitigikiri hario uriekite hario no tatiri undu yani hario the kind of representation okite nayo ufuta mundu gutiko gwikuhuthu ni kuritu muno na no muhaka wike balancing nene muno na riu ni kiria gwikaga mwita mutongoria wa buru ni kurekeria rekagiriria nguru ukareka iruga na mahuta mayo yeruga riu gakinya handu gakiruta wenye na nikio rona ni kuratuika ati arisign dikani wonete uguo riu koguo ri ni undu guthiora ukahora oroka na to mauru ma mothe ni ureikari ni uretemengera na muitemengera kiure gikiho na ni uru muno maundu maya turona tondu tureciragia to miaka no irathie thiete ri thini wa social media tondu igithiete thini wa social media na ni arauga I have not had an exchange with the DP or anyone where where have I mentioned him in my tweets. I have today said the issues to do with fuels should be directed to the CS in charge of the energy docket. I am a minister for am I a minister of energy? I am not. I'm going to die telling the truth. No riu the truth ni kwira andu menje ithima cia maguta hau ndanaria hau ndanacokera ndagicokia tondu ucio ni uturika uria gakiuga ni atiriri haha guthamia wabici ciake ni wabici ciake ikoragwo Two Rivers ndio ni akirwa cicokie kuria NSSF building acitwandire Two Rivers augire nigetha andu aya ega ahuria biacara andu mena gatũ ni kuhana wega guthie ku ni kurakuguciriria. The nation has also learned that Mr. Kuria has been moved from the post Two Rivers Mall, where he had set up his ministry offices, back to the official ministry headquarters at the NSS. Onokorwo ni gukoretwo na uhoro ucio thirikari ni koretwo hinyirikite hanini. Yes. Na uguo thirikari roiga ni koretwo ithini mani koretwo thi kwi mawabici maingi muno makoretwo me private houses na ni maracokio thini wa nyumba cia thirikari ito matwaritwo ku ni undu wa interest ati mundu gwitwo Nyarari ni murata wakone na kanyumba haria twakiwa me wabici ciume hana itwarwo hana ni gurathiite uguo na koguo andu othe na koguo that spirit ni ona ni jirona reason ya okay is okay gugitwara office Two Rivers no ri muona inchi wa kawaida urenda kumenya maundu ma trade Two Rivers ya ukinya rutitie na kuona ne ahituke kihingo haria reke rimwe tukoragwo twi sensitive na kumenya ati kwina mama mboga aria mathurire thirikari ino na tuthicokio wabici kuria ciagire kuria mundu angithi easily ati no gucekwo ni thigari uingire uthiurie kiuria kiria uroria ucoke ugicoke woe bathi ro hau uinuke koguo ri ni go support uime ku acoke kuria kwagirire na arrogance yo nayo gucaria andu amangi mwariria igue atige arrogance na kwaria muno atige he andu akinya waheo wira ri ukahana ta Kibaki ugakira ukaruta wira ukareka andu mone mawira mari uraruta nigetha to deal with the real issue to go deputy president yoiga to deal with the high cost of living fuel
na udura wi fata muno twaire uko tukiemphasize few na tũre muno tũtigakombara ici nĩ gwĩkĩrĩo tũraikĩrwo nĩgetha tũre harĩa twagĩrĩire nĩ twaire ithuothe gũkorwo tũkĩere na mũgambo mwati wa one man one vote one shilling tutige gwĩciria ũhoro wa kũheo irio cianda tutige gwĩciria ũhoro wa kũdaivatwo tutige gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ ũndũ ũrĩa most importantly twaire gũkorwo tũgĩciria as a community as Mount Kenya region tiure MCA kuhura governor kana uria MCA kuhagura governor kana uria senator ekucokeria governor kana uria mundu ungi gwika uri ungi asa tunyitane ithuothe aria tuiguithanagia na tutaiguithanagia kuma karima mutiume ginya irima cia Nyandarua tunyitane ithuothe irima-ini ici ithano ci haha ithuothe tuikara guku thiini twarie na mugambo mwe twire president turenda one man one vote one shilling ona tuima indo iria ingi tuheo tondu wa tuheo na ithu ciana citu ni cigucoka ku enjoy resources ta ciana ingi cia bururi na tutigae na bara iriku bara ta ici thengio muno twina ndagika oro nyingi tutanathi guikiria Huti horo ngeuma first page gatheti-inĩ ya The Daily Nation ĩrarĩria horo wa mĩaka 10 our TBT to date ya teagĩke ĩno tondũ 10 years ago today nĩ kwarĩ na terror attack yagũmĩire mall ĩmwe ya Westgate ĩtagwo Westgate attack nĩ ũrĩa gwakorirwo kũhana niĩ nĩ ndirikanaga wega tondũ ndakĩrĩ cukuru ũndũ ũkĩhanĩka na kwarĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũndũ wa makirie bũrũri na rĩngĩ tukĩmũrika ũhoro ũyũ nĩgetha tũrore wega na wariĩ rĩ wakĩndora atĩa ndarĩ thukuru yesiragia atĩ okay itanakiuga nĩ thukuru ĩrĩkũ na nĩ mathomo marĩkũ na ndinauga nĩ ngathĩ ĩrĩkũ ndathomagĩra haya sawa but mĩaka ĩno 10 mĩhĩtũku that was 2013 nĩ tũririkanaga ũrĩa kwahanĩkaga by then ũrĩa warĩ cabinet secretary arĩ Olelenku na nĩ twakĩonire maũndũ mahanĩkaga na ũndũ ũcio nĩ warehire mogarũrũku thĩinĩ wa security agencies citiganĩte ro hamwe na ministry yothe na kĩũria gĩakwa kĩ haha ona tũtanamba kũingĩra ũhoro-inĩ wa rũgano rũrũ nĩ tũkinyĩte handũ tũngiuga twĩta bũrũri rĩu security measures citũ cia igũrũ no tuge nĩ twageririe ku manage issues tukoretwo tukimanage issue ĩno ya security for quite some time na uira wa mani ati terror attack yari very very bad na nĩ yahũrire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na thirikari nĩ invested very very heavily thĩinĩ wa maũndũ maya ũndũ andũ matangĩhota ku understand but no nyende gucokeria ngatho thirikari ĩkoretwo ho o through nginya muthenya wa ũmũthĩ tondũ mahi invested very heavily on this terror tondũ nĩ cirarĩ njũru tondũ hĩndĩ taguo nawe wĩ muonjoria ũngĩigua he bũrũri ũrahũrwo na matera attack ona hĩndĩ ũngĩenda gũthiĩ ku invest kũndũ kũu koguo thirikari nĩ invested very very heavily iria ciothe ikoretwo ciĩho na koguo njuge atĩ terror attack nĩ yarĩ njũru mũno na nĩ ya affectire andũ aingĩ mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno marucire their lives 67 of them 67 of them na tũririkanaga ona he mũthigari ũrĩa wa kĩroko twana na andũ arĩa angĩ nĩ ũhoro warĩ mũru mũno na tũtingĩenda ũndũ ta ũcio ũgacokerwo rĩngĩ maũndũ maya tũrona andũ acio nĩ matindĩkĩtwo biũ gwĩcia matigarĩrĩire Lamu na no marataki security forces citũ nĩ kuonaira gũkia nĩ tũronire hĩndĩ ĩragũire na kũhĩa some of these things itigwaga ũguo nĩ mihi nĩ mũndũ wake mĩgũthire kana kĩniĩ ndikĩũĩ no matinetĩkĩra ku you don't accept ndugi ona ndũngĩtĩkĩra atĩ ũkĩrũndwo nĩ thũ no nginya tindĩkae nayo ndĩ kũhotwo nĩ takĩ kũhotwo nĩ takĩ hausa thirikari ikoja security forces gĩkĩhotwo mangĩkĩhotwo na ithuĩ tũtiagĩthira nĩ kuoguo no mwaka mabambane na kina yacio na ito icio nginya itindĩkwo ndagĩka ya mũico ũguo harĩ ũhoro mũru mũno na nĩ tũragicokeria Ngai ngatho tondũ so far maũndũ ta maya nĩ mathiĩte mahũthĩte andũ aitũ nĩ matuĩkire affected so much muno nĩ ndĩrona makĩheana ng'ano ciao na ũrĩa mĩtũrĩre ĩcenjetie no tondũ nĩ 10 years on nĩkĩ gĩkĩ twĩkĩte ngathĩti rauga mĩaka 10 mĩhĩtũku ĩno nĩ ngathĩti ya The Daily Nation page 6 and 7 Erauga the deadly terror attack on the Westgate Mall a decade ago changed many aspects of Kenyans' lives. Dathoma ndona parliament rĩu hau thutha hakĩanda Parliament passed sweeping legislation allowing government agencies to listen to and record phone conversations without court permission. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũndũ gwĩtwo kĩbũkũ hĩndĩ ĩyo tharĩko ĩyo yahanĩka rĩ nĩ kwerĩkanaga kwarĩ na Akenya nĩ kwarĩ namba 8 cia registeredwo cia mobile phones cia Kenya ciahũthĩkire mũno kana thoma investigators established that in preparation for the attacks
8 Kenyan mobile numbers and a network of Somali linked numbers were used. Koguo ni kwari ni undu wari mubange wa unyitaniri wa andu mari bururi-ini ona andu mari nja ya bururi na ito icio na tukionire gwakire gukihanika thutha-ini kinya njamba mwikoirwo mo uretwo haha Liban Omar gukorwo akinyitwo no ni akirekereirio njamba ni gitoi riu ndu tacio matietagwo njamba ungithi kuraga ciana nyinyi ubange kura mwana utari na mehia kana atumia matari na thina ucoke ati tugwite njamba we wi gitoi nguga ndiramaanisha a guy, this guy no mwite gitoi kana mwikinai tondu mundu urathi gubanga ikuo cia andu matoyi unduri ukamakora haha nja cikania ciana cia cukuru gathi guciuraga na ni witinge gwika unduri riu we wiki riu koguo kimaramari mundu utangigwete mundu muru riu koguo thirikari thutho ni rutite wira munene muno among that issue wa thoma hau na mangi maingi muno matangigweteka thiini wa haha turi na nikio maundu mathiete thi na no muhaka matindikanwo na muginya ndeka ya mwiso ginya tugie na bururi mwega reke tutige kuhurwo ni mathina maria tungihota ku avoid mana tungihota ku avoid tu avoid kana tuigitire tuhurane na maria unavoidable na koguo ni ngwenda gucokeria thirikari so far so good. The system since then to date do not the same system ya thirikari ni koretwo ki invest heavily na kiruta wira very seriously na nikio tukinyete hau tukinyete na gakiuga na nitukoretwo na minister gatona minister ya twina ke muthenya wa muthe wa internal security he is working na ti mundu wa gutuhuka ti mundu ino turika ni mundu uronekana ni aramenya uri areka na araruta wira wake uri wandikitwo koguo gakiuga ni tuthiete wega na gakiuga ati so far so good and turahope ndu tondu geke karingi tondu ni ihoro wiki hamuno kuona andu matari na hatia mwitukane meko na mawira magathuka andu matari na hatia magakua. It is a very very bad thing. Haya uhoro wige sim registration turona uria wikirirwo muno na ndimu ri ona ngiuragithe nduonaga kinya thiko ici ni ku identify my voice yes maundu tamacio ni mamwe ma maria macenjetie hakinya ni surveillance irerekana iguru muno hakinya ni horo wige checkpoints ni wonaga nyamu icio cia meta detectors maundu mau ni maroretwo na warie muno makiria na private securities wako kuri andu private securities ona umekaga mothuthuria mao ona ndirona umwe hahoretwo private security regulatory authority director Fazul Mohammed yagigitariria kauga mamwe ma maundu maria magathikitwo ni thirikari ni uhoro wake haha ni maundu monekete ringi tutiakoregwo twibangite wega no ndio ndo twitago tigwibanga wega twibangite wega twaina loopholes muke banga wega ugathi ukairiga gwaku no ukariganirwo haria gwikira karugiri kega haria koguo thuno igerereha kwaina loop na dicio loopholes thite cigithingago otherwise the security system ya bururi ni very very tight no kwaina na loopholes ni cithithite ihingitwo nikiona so far tukinyete hano na dusit ni ndoni ndu cio kana ihenya muno wa Westgate ni wegucie turathio tuhuthitie tukamenya ka loophole gaka tugagathinga tukamenya kau kagitugagathinga tugathi tuthiete ki na tukamenya andu amagirire gukoma kiruta wira wone kana uria ni arakoma ke riu guo ni guthiri wira ukirutaga no toria turuta wira gwitu kana gwaku ona eno guo kimikaga sure ati kada hothe hena ka loophole ni wekate no athinga so far ni no tukiwe ni tuthiete wega na maundu ni mega riu at least turacokeria Ngai ngatho na tukahoya Ngai tohane haria tuhoyaga Ngai atuteithie ito nayo ndu ino ya nyamu ici imara marisi to ici ni oru muno to mehithaga na magatumira ona andu aria kundu kuriku magathi kuradicalize youth itu na mundu ucio agathi gwika giko ati aku ati agathi kwa Ngai no riu henetio kahenio na religion na nikio maundu maratuika very very sensitive nowadays hari kigina tondu ni watu tamburukirie wega muno hindi no twathondeka budget gatheti ni rauga atiriri kindu kingi matukorirwo magika ni kuongerera budget iri heagwo ruhonge ru rugitiri na kuringana na budget ndigiririkana wega ni mbeca maheagwo nyingi is it one of the superior docket heagwo mbeca nyingi tutikuwa nio maheagwo mbeca nyingi onoko ni mamukagira kigina kinene kiria mekaga ni iria rino ta we on budget yaku gikari ndio ratanya ukiona bia ni ubangaga urio gwikana bia ciaku na koguo riu ndakura investment ile twikite thini wa security ni iguru muno no moka maheo kigina kinene ni undu wa ukonginya me high tech thini wa maundu ma criminality criminology mako ina mahako makihaya andu aria mathomete courses na njira ya giri nituronire riri ni loophole mwere yumiririe na Worldcoin horo wigie data
kuri undu ungi weyumiritie wigie cyber crime hindi ria kwerekanaga ministry cia thirikari ni kuri andu maingirite na ni mara control ni ukuririkana hindi ciothe thu ikoragwo ikiata o muthenya mako makigeria maundu ta ngiri imwe andu a mikorere ya Kenya ni reja bururi na koguo bara utoria kawaida ni thiari mundu agatindikwo na yakamatindika mundu waganuo ugogibango na nikio thigari cikorwo ciwira-ini throughout kwi cyber security niyo very very critical kwi kiria kingi though ECC to cikoragwo hindi ciothe igitwatakio muthenya iko cikiria kuingira thini wa system o muthenya na wandu aitu mako mecemba hindi ya maingira makamagutha makamehe uturaga uguo na nikio wona budget ino igako iguru nigetha mote kuhura na mikoreriku na mikoreno koguo ri so far ni tuthiete wega na uturikana na kukiri budget ino ya military at the same time kuna ya Kenya Police kuna the other department yeteithanagia na andu aya kuna private sector na koguo ri kira ndirenda kuga ni ati so far ni tuthiete wega tutithiete uru na ni wega kuga haria twathie wega na ni turakihupu ati ni tukota kuikara in the same security ni guko ijega na yagirio na makiria to riu hindi ya thuka ri no igwe tugugithukiro na yakiagira ri tugagikena na tugakiuga githina mbere uko hana oro na umwe wa ito iria ciakirikanite ni cianitwo cigikuirwo ni arekereirio na riu nderega gukonekana 3 years later atoikaini athire ku na ni ndirikanaga andu makirakario muno ni uhoro uyu no riu thirikari na ni matiga kurakario thirikari irutaga wira na njira itiganite njira itie they solved that case tutikwenda kwaria uria mekire tono akimenya kwi maundu maingi no menjira nyingi cia kuraga mbia na koguo ni magi no agiukite kuhura ringi riu uhoro ucio ndu akidirwo naguo we have confidence in our government they know how to work by then the government ile akirikuo no ino nditejagio ya security no acenjirio tiga munene wa hare iguru aya makirio wira na no makirio kuo wira he system itacenjagia ta security thi tiga teheria munene wa borithi wi hara rugongo aya giothe ni igwite tiga kurita mundu umite no marathi na mbere kuruta wira wao he system nyingi muno ona ta class ya ministry ona kuria thini tigo minister na CS macenjagia hara iguru na hihi MD andu agi othe mathia na mbere kuruta wira na ti uru uguo niguo kwagirire ni akiri government is a system elective andu amathura ni andu very few very small percentage no ari aingi ni ara makombe wira-ini magithina mbere na wira yes haya thengio muno uhoro ungi kiuma ho ni wa uhuti ucio wa mura tutigucokera mura ni akiuma kuria mahenya-ini ri na ni gakorirwo akihotana gold karakorirwo getereirwo ni njamba kiharo-ini agikoria video marimi akori kaundu niguo ndakuria kau ni kaundu gagitukenia twakirigwo kana njamba iyo tutingimenya muno nige ukari maundu mau Nyarari niguo gwa propose anagirwo hindi yanyu asa hindi itu no mwaka ungiambire kwaria na mundu wega na mugakiguithania na nigetha uko very careful tondu ni ndona handu hangi president ugi wa atumia Samuel yake ari horo wa empowerment ya atumia but uyu gikiona akimwira please will you marry me na magakituika ni megukihanga hamwe ni gukiuga ni makiuga-ine wega to riu ngigithita hau mutwa-ine na mundu ni ukuonekana ta wi gold digger tani toni acinda nguru ndire nikio urakatia urakimwenda na ni nigetha mundu acinde wira urakwa arutite ni wira munene muno so uhoro wa marriage na relationship ucio gwiraga nducenjagia na nduri ages na wikagwo ucenjagio hani to ta nguo ria tucenjagia nguo muthi kana hairstyles itu ni gukora hairstyle ya turekira muthi yari ku 1980 ndikano anyita ni gacoke gathie gacoka koguo ni maundu matacenjagia muno na mathia kuringana system o uria mwikaga umuthi noguo twekaga miaka niyo mithiru iyo wakiri school na hau thutha hanini but anyway this life and life is sweet and life is good. It's only that muturire waku ko moko-ini maku is upon you to make the right decision. Hau ni nyenda kwira yuthi muno ati muturire waku wi moko-ini maku is upon you to make the right or the wrong decision. Yes. Thengio muno ni twarikia gatheti ya The Daily Nation tigo horongi wa andu aya matakihotete aria matari aciari na andu akuru gukorwo maraheo mbeca ndono ndu ucio cabinet secretary agithie na mbere guthingiriria yakiuga ni makuheo tuingire gatheti ya The Standard na ihenya twina ndagika 4 tu ndona mundu gwitwo Kagame says he will run for the 4th time. 4th kana 5th wa 4th no menye cia oni cia miaka hakuhi mugwanja niguo mathia miaka mugwanja tita ithue ni ikarite muno mundu ucio ni muikaru tondu riri ucia kuma hindi yake Baki Rwanda President Paul Kagame has confirmed that he will run for the 4th time next year
which could extend his presidency to the nearly 3 decades. Yagathate. Ndakwira kumuhinde yake baki. Na nikia tahana takiri na to miaka. Na miaka enayo ni ri ubisha nacio cia huro ni different. Na ndakwira ati power comes with authority and wina power ona maundu maingi nduko wina mundu uko wi affected. Ongirora andu ta Yoweri Kaguta Museveni wiro riria maciarirwo ona no umake. Acio ni athuri akuru. Pio no ritoe power iniri. Ni wina power ni uko wina comfortable ka comfort zone flani na kogo na health yaku na maundu maya mangi na ningi udirike ni urarorwo wega muno riu kogo ni kio no stress ya domwe tari mugathe wa haha kaberere ehera gitindiro ni geru wa hana wega Kenya is a different country. Kenya is a ona president ya we kwandona ni ararucire we kuratikire ni arahuthire aingira giti-ini ri uria hanaga riu kuciria ati riu Kenya gwi stress tota kwa muhadithe na US andu ake uko no kurumania mararumania riu ni aboke akore maundu riu ni oki akore bara oki agerie gu solve crisis na nginya na kuu kurio tau marara ni tuona ha kiuga ati ciama dissolve na aria mena ciama mariga itika dissolve harware nake ni arathi kuga ati ndume na yoyo na iguru irekio odi maundu ari na vipindile zake kuria nake na dina oni matwikire arogani urene kujira ona kone we kote ukiira ona we Wambugu Nyarari ukoira. Kenya is a different country. Kuria nedi leadership kuria ginya ngatheti ta ici citukana ta ithu tukiaria ungiaria miario ikuiguikana ndiraga na thirikari ni ukugirwo kana mahinge station basti tuli iguru ria mabũrũri maya koguo na kunene muno kuri ona maundu mathina ta matwe na muri on the other side ukona tu iguru ria mutonda akura kundu to Uganda ukigeria kwa ona ngatheti egeria kwaria undu anything negative ni kuhingwo hingaho ginya uthi ukore president mwarie no Kenya tuina uhuru witu na nikio ndireria andu amegwito parliamentarian andu ta Ndindi Nyoro twawira na Nairobi Stock Exchange miaka mingi mithiru andu ta Kimani Icung'wa ni magithomete na nio meite-ini icio mutikambatie VAT ati kinyanire ati muiganane na East Africa. No, we are not like these people. Ithuĩ twĩ mbere na mugerie ku encourage bũrũri ũyũ na mugerie kueheria maundu maria mothe mangituma ati ni tukuingata investors ondoni some investors makiuma uko magithi Rwanda na kuria kungi tigai kurehe maundu mono kono to yakenda taxi ri tigai kuongera taxi tumira igacira kangi ga ku encourage investors ga ku encourage Kenyans ga ku encourage business mukigira muririkane muroigire wega ati andu anya Kenya ati ni mahurirwo andu aria nini ati ni matindikirwo na inyuĩ rĩu murarehe ginya andu mari uka kurogota magoti ginya micii hari mundu rajiraga atiriri acio marorera kuu tuge for instance Rwanda na ithuĩ twĩ gũkũ Kenya investors acio marorera Rwanda marathiĩ kuo ni magoti matire iguru ta right no aranjira atiriri ona kaba maikarĩte Kenya ona magoti me iguru ri it's a fast growing country. No, what do you mean it's a fast growing country? Yoko ni murigori waku ko ni kwendi indo nigo githie na ihenya. Ni hindi ria maundu business environment njega. No ya thuka ya it affects everyone. Koguo ni kio ndroiga na ngoiga clearly. Se andu ametwo seminar iko matira understand. Mabitie na kuri uyu wa trade na ari angi. Metwo seminar maiguithio na mathomithio uri andu ma encourage andu biashara. No ria matuma bũrũri ũtuĩke business environment iko njega to everyone na matige gwĩciria ugi taxi mundu muno ni wira hingaga tau ni ndironire ni gũgũtũmwo andu ake KRA ati moke to your doorstep moka no wira wona waigua wi muhinyiku no kuhinga magakuruta ku niki tutuike ati ni tuku encourage Kenyans tugerie gutumira njira ingi cia kurogota magoti. Okay thank you muno tugucokereria tukumurika horo wigie Oria county government ya Korea Nyeri onayo irakorirwo kihingura ireto opens 35 bed maternity na maundu maingĩ thĩinĩ wa counties ni tukuhutia horo ũngĩ haha na ciana igĩrĩ cirerĩkana irakorirwo igĩkua. 2 people die as 3 missing in suspected new cult. Kũrĩu nĩ kũrĩa mwena wa Kilifi. Thutha kahinda gatarĩ kũraihire kĩitũrũgĩtha rĩa thaa igĩrĩ ono igũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ iria mũrathiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Muthoni Wambugu Nyarari twĩna Peter Kifuko uthathaũri wa maũndũ makĩteti na ningĩ no mũhũri biacara arutaga wĩra wa insurances thutha kahinda gatarĩ kũraihu.